Ona thutha wa namba nene ya Kenya gukorera hatĩrĩirio na njĩra nene nĩ gũkundera kwa mĩeke ya mawĩra mwaka-inĩ mũhĩtũku. Rĩu namba ĩno ya kuongerereka ona makiria thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũhingwo gwa kambuni makiria. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ mwandĩkithia wa kambuni Joyce Koech ngathĩti-inĩ ya thirikari ya mwambĩrĩrio wa mweri tũrĩ, kambuni 115 nĩcio irĩkĩtie kũhingwo, o kambuni ingĩ 115 igĩtanya kũhingwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Ndeto ĩno ĩkarũmĩrĩrwo nĩ rĩanĩrĩra rĩa ngwatanĩro ya athondeki ya indo ya KM ĩrĩa yanĩrĩire iganda 20 rungu rwayo gũkorwo ituĩte itua rĩa kũhinga na gũtirania mawĩra macio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ moritũ marĩa iganda ici iragerera kwa ihinda rĩrĩ. And because we are in an open market, we are allowed to have companies, traders import certain products. Now, importing these products make the local manufacturer or producers of certain products very uncompetitive. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Tobias Salando, iganda ingĩ 25 iria ũgwati-inĩ wa kũhingwo nacio makiria kumana na mogwati marĩa iragerera. The internal factors, I would say the three things that I've mentioned, which is regulatory, tax, and the cost of power. So if those three things are not addressed, then we'll have a challenge in terms of so many other companies closing. Imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩria kambuni kũhingwo nĩ hamwe na wendi wa ene shares, kwatĩrĩrio nĩ magoti makĩrũku, kũremererwo kĩmbeca, kũremererwo kũrĩha mathirĩ gatagatĩ-inĩ ga itũmi ingĩ. Nyingĩ ciacio arĩ iria igiritanagio na guoko gwa thirikari. We are competing with countries out there who are very big in manufacturing, and they are able to export their products into this country at a lower cost. So if you have a case where we are not competitive in terms of our taxes, in terms of our regulation, and in terms of the cost of power, then those three things need to be addressed for us to be competitive. Kũringana na KM, thĩna wa magoti matathiraga nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makiria kumĩria ene iganda kũrĩa mũrigo wa magoti ũthiaga na mbere na kuongerereka o mwaka. The main thing that we want the government to consider, particularly on the finance bill, is on the reduction of the IDF, import declaration fee, and railway development fee, which is currently at 2.5. Our prayer is it be reduced to 1.5 so that we have a differentiator between raw material for inputs that are imported. Ugwati mũnene nĩ atĩ thĩna ũyũ ũngĩaga kũrorwo, kambuni na iganda no igũthiĩ na mbere na kũhingwo, mĩeke ya mawĩra gĩthiĩ na mbere na gũkundera makiria ya ũrĩa ĩrĩ ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria Kenya makiria gũtigwo hatĩka-inĩ ya ũkĩa. The manufacturing sector, in terms of employment, we employ of about 300,000. We have a potential to employ more than 1 million and contribute to the GDP, increase our contribution to the GDP. Hadunia kama TV retoroka ni bataru wa Mwagi.